Theophilus TV, Murata wa Ngai. O gatano ka mbere ka o mweri turekere ni twahera muno twahera mawaganu mau twahera mahitia macio ni tondu watha twigereria merimo rita ya mũgwanja. Ithuĩ Theophilus Church tukoragwo na kahinda ga kuhoya, guthathaia ona kumucokeria Ngai ngatho ni undu wa mawiko make manene thiini wa uturo witu. Ndaria thakame ya Jesu Kristo ni theria ndagika-inĩ ici kiria ndanahutia na moko makwa gitagireire thakame therie moko makwa kiria kianaingira na mwiri wakwa gitagireire thakame therie mwiri wakwa. Na nikio riu turakuria na gitio ugetikira kunyitanira hamwe na ithui gatano ga tariki 4 mweri wa 10 thiini wa mahoya maitu ma o mweri nimo monthly prayers. Watwihokera tungata watwihokera hinya mweru ndamega itheria kiria ndina kio nigetha magotungate aria marumitwo nindathatia irumi ciao aria mohetwo nindamohora. Igongona riri na rira rigakorwo ni ria anointing service rigatabanĩrio kanitha-inĩ witu wa Theophilus Church Njathainĩ na arĩ nĩguo Mother Church. Ndakũgaĩra andũ aku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we Ngai ũtũũraga muoyo. Nĩndagaya kĩrĩa ndĩnakĩo, nĩndagaya ũthĩnjĩri, nĩndatheremia meciria ma andũ aya, reke mathereme, reke mathiĩ na mbere, matikanae gwĩtigĩra. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni kũrĩa ũrĩtio na gĩtĩo ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya. Nĩngwenda gũtungatwo nĩwe, nĩngwenda gũtungatwo nĩwe, ndahoya tũkĩhoya gũgoca mũno ndagũtũgĩria nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ mũthenya witũ wa kumbũra marĩa twekire kĩgongona-inĩ matarĩ mega, matũmĩte ngoro yaku ĩrakare irĩ ngoro. Ngai tũrekere kĩgongona kĩama, tũrekere gatũrũme karĩ riri, tũrekere mũthamaki ũrĩ tha. Ndũgathake na mũndũ Ngai arutĩte wĩra mũnene kũmũrehe kanitha, nawe ũgaikara hau wĩ mũcori Pastor Irũngũ, wĩra waku nĩ gũcorera, ũkamenya ũrĩa nĩ ngũmũruta nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩkĩo ũrona ciana cia andũ ikinyĩrĩirwo nĩ ũgũrũki ireka maũndũ tondũ waingatire ciana nyũmba-inĩ ya Ngai, ciaku nĩcio cikũgĩa thayũ. Ririkana nĩ tariki 4 mweri wa 10 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njathainĩ, Ngomongo Maroroi Center, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka. Amen.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Andu othe ndirenda tukorwo twi kanitha-ini na ndikwenda any movement nigetha tuingire igongona-ini riria Ngai witu atuhaririirie. No ngihota guthongera mundu hihi arugame kando yaku ndukaigue wina thina. Bwana asifiwe sana. Tero ucio muriganitie karibu sana. Mwire karibu sana. Na ndugathugundire Jehova uru. No korwo ni wihitie ni wega kumbura na kuhera mawihia na mawaganu maku. Bwana asifiwe sana. Kanitha mwathani arogocwo. Arata Ngai mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndikuruta igongona amwe me nyumba thiini na aria angi me nyumba meja uguo twi squeeze ndagika nyinyi. Mwathani arogocwo. Ndi thiini wa ibuku ria Ndari 10 na uthikiririe wega na ni kiugo tucite ona ndungata cia Ngai. Ndari 10 kwambiriria haria kamuraini ka 29. Mwathani arogocwo muno. Toigai ameni. Ni muranjigua andu aria othe me hau nja. Ni twanyitanira ithuothe. Twi ndari cigana. Twi ndari cigana. Twi ndari cigana. Kamuraini ka 29 ni kiugo gikoretwo gigikira ngoro yakwa hinya muno. Na ni wega ni tondu andu aria tuthomaga makahe mandiko tukaria kiugo kia Ngai. Ngai aromuturia ni tondu ni mwagaire othinjiri na mukiwitikira. Uguo nikio ndirathoma kiugo giki kimukinyirire ona inyui. Kiugo kia Ngai kiroiga atiriri. Nake Musa akira Hobabu muru wa Leueli Mumidiani ucio wari muthoniwe atiri, tugwete rugendo tuthie tukinye kundu kuria Jehova atwirire uhoro wakuo. Ugai ameni. Muthuri uyu ugwitwo Hobabu ari muthoniwe wa Musa. Nari muthoniwe wa Musa atia. Bwana asifiwe sana. Kanitha twi hamwe. Andu aria me haria thutha njoera iguo koguo twi hamwe. Ugai ameni. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Mundu uyu wari muthoni wa Musa wetagwo Hobabu. Ari muthoniwe wa Musa na njira teno. Toka ha Pastor Dani. Karubeni eko. Tia musia. Toka ha Rubeni. Ngai akurathime ni guikara ta apostle muhurire iruhe. Apostle maikaraga uguo. Bwana asifiwe sana. Hobabu ari muthoniwe wa Musa na njira ino. Pastor Dan one pastor ni muthoni wakwa. Ugai ameni. Apostle Ruben one apostle na thuti thaka ya green Ngai akurathime na mama rayo ni arakurora wega ni muthoni wakwa. Bwana asifiwe sana. Uguo ingitua kuona thina andu aya niyo ingikaira na niyo ingikinyira. Mwathani arogocwo. Ona riria kweha muno ngoraga Pastor Dani na cucu wa kigongona na Pastor Monica nie gwitu ndionaga andu akunyitirira uguo tigo my sister omwe. One matengerire na mathie maturia maru na mathaitha Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni tondu wa kigongona. Mwathani arogocwo. Uguo Hobabu ari muthoniwe wa Musa. Nari ta brother iniru kana ta baba mukuru wa Mutha mwena-ini wa Jethero. Bwana asifiwe sana. No Hobabu ndaiguire tha na ndaiguire ruo na ndonire kieha kiria Musa ari nakio na ndiika ni wohete muthigi anyitite muthigi atongorie ciana cia Isiraeli. Ndaiguire ruo. Mwathani arogocwo. Tori ucio muriganitie niki na ni muthoni weri
agire kuigua ruo niki? Na nĩ maramu eri agire kuigua ruo niki? Bwana asifiwe sana. Na nĩ mũndũ wa hakuhĩ nake ri agire kuiguĩrĩra Musa tha niki? Nĩ mwĩciragia andũ othe nĩ ega? Andũ othe tie? Ona mũthoniguo no akorwo we mo? Ona mũrata waku no akorwo we mo? Bwana asifiwe sana. No niĩ nĩngĩcokagia Ngai ngatho nĩ tondũ wa nyũmba ĩno ya ũthĩnjĩri. Nĩ manyitagĩrĩra wĩra ona ndingĩmoina mũtĩ na ndingĩmorota. Ona arĩa manaria ũhoro wao nĩ thĩna wanyu nĩ kuongũranĩte, rĩu ngũgĩka atĩa? Na kwanyu nĩ ndacereirwo. Arabu ndwarĩ mũthaka ndwakinyanĩire ithimi cia gũtũma nguone. Uga ameni. Gũkũ ndonire mũndũ ũiganĩre atĩa? Bwana asifiwe sana. Hobabu mũrũ wa Reueli Mũmidiani ũcio warĩ mũthoniwe atĩrĩ, tũgwete rũgendo tũthiĩ tũkinye kũndũ kũrĩa Jehova atwĩrire ũhoro wakuo. Bwana asifiwe sana. Jehova erire Musa atĩa? Jehova erire Musa ũũ, na ũthikĩrĩrie wega. Nĩngamũhe kũndũ kũu, rĩu-rĩ gĩũkei tũthiĩ nawe na nĩtũgũkũguna, nĩgũkorwo Jehova nĩeranĩire atĩ nĩageka Aisiraeli maũndũ mega. Mũndũ ũgwĩtwo atĩ mũtiraigua? Nĩ mũraigua? Mũndũ ũgwĩtwo Horabu akĩrwo nĩ Musa ũka nĩgetha tũtwarane nawe tũthiĩ bũrũri ũrĩa Jehova Ngai atwĩrĩire, na kũrĩa twakinya nĩtũkuona maũndũ mega na tũtiĩriganĩrwo nĩwe Horabu. Mwathani arogocwo. Musa nĩonaga no ahĩngĩcĩke nĩ njĩra, na ndangĩtoria arĩ wiki, na ndangĩhota arĩ wiki, na ndangĩmenya arĩ wiki. Akĩmenya mũthoniwe tondũ nĩoĩ rũgendo na nĩoĩ njĩra, akĩmenya nĩ ngũmwĩta nĩgetha ndĩmũtarĩrie thĩna wakwa, nĩgetha ndĩmũhe ũhoro wakwa, nĩgetha ndĩmwĩre ũrĩa Jehova Ngai abatarĩte, na ndĩmwĩre kĩrĩa tũigĩirwo harĩa tũkĩgaya. Onawe Horabu nĩ ũkũgaya. Mwathani arogocwo. Tũkĩgaya onawe Horabu nĩ ũkũgaya, tũkĩamũkĩra onawe nĩ ũkwamũkĩra. Mwathani arogocwo. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, njokere rĩngĩ kamũra-inĩ ga 29. Nake Musa akĩra Hobabu mũrũ wa Reueli atĩrĩ, Mũmidiani ũcio warĩ mũthoniwe atĩrĩ, tũgwete rũgendo tũthiĩ tũkinye kũndũ kũrĩa Jehova atwĩrire ũhoro wakuo. Ũũ nĩngamũhe kũndũ kũu, rĩu-rĩ gĩũke tũthiĩ nawe nĩtũgũkũguna, nĩgũkorwo Jehova nĩeranĩire atĩ nĩageka Aisiraeli maũndũ mega. Atĩ nĩageka Aisiraeli arathaithaũ. Arathaithaũ. Bwana asifiwe sana. Arathaithaũ. Ĩnĩ tũratwarana. Agĩkĩmũcokeria atĩrĩ, aca ndingĩ. Arĩa mena kĩrĩkanĩro, aca ndingĩka atĩa? Mwathani arogocwo. Akĩmwĩra aca ndingĩka atĩa? Ugai na hinya. Ugai aca ndingĩthiĩ. Uga Hobabu nĩarega kũnyitĩrĩra brother-inĩ rũu, kũnyitĩrĩra mũthoniwe. Mwathani arogocwo. Musa endaga rũgendo rũmũhũthĩre. Musa endaga rũgendo rũmũnyihanyihĩre, atige gwetherera njĩra ya werũ, tondũ nĩamenyaga mũndũ ũyũ nĩoĩ njĩra cia kũrĩa guothe angĩtuĩkanĩria werũ-inĩ. Nĩamenyaga mũndũ ũyũ nĩoĩ barabara ĩrĩa mangĩgerera njĩra nguhĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. No Hobabu akĩre akiuga ndingĩka atĩa? Tera ũcio mũriganĩtie, tiga roho wa kĩũnũhu. Angĩkorwo Ngai nĩagũtuĩte maitho ma kĩgongona, tiga kũnũha kĩgongona kĩa Ngai. Angĩkorwo Ngai nĩagũtuĩte maitho ma kuonera bũrũri atĩ wĩna thĩna, tiga kũnũha bũrũri. Angĩkorwo Ngai nĩakũhingũrĩte maitho na agakuonia njĩra ĩrĩa ĩngĩgererwo nĩgetha andũ mahũthĩrwo nĩ maũndũ, tiga kũnoga nĩ kuonera andũ a Ngai. Tiga kũnoga nĩ kuonera andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra. Mwathani arogocwo.
Hobabu akiuga ndingĩthiĩ. Mwathani arogocwo. Harĩa mĩario ĩrĩa hihi akĩaragia. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, agĩkĩmũcokeria atĩrĩ, aca ndingĩthiĩ, no nĩngũcoka nyinũke bũrũri witũ, ona kũrĩ andũ a nyũmba itũ. Mwathani arogocwo. Mutha agĩtigwo ang'ethetie, ecirĩtie tondũ ngoranĩte kwa Horabu, ũhoro nĩ wahũtha. Musa agĩtigwo ang'ethetie, agĩciria tondũ Horabu nĩyo ĩ njĩra, nĩekũmuonia njĩra. Ĩra ũcio mũriganĩtie wĩyethere njĩra. Mũrũ wa nyũkwa no agũtiganĩrie, thoguo no agũtiganĩrie, andũ a itũũra no magũtiganĩrie, Horabu no agũtiganĩrie, no Ngai ndegũgũtiganĩria. Na kuma mũthenya wa ũmũthĩ, kũgerera igongona rĩrĩa twĩ thĩinĩ warĩo, nĩ ũkwĩonera njĩra ta Musa. Ngai nĩ egũgwĩtongoreria, Ngai nĩ egũgwĩka maũndũ manene, tondũ arĩithi nĩ megũgũtiganĩria, andũ anyu nĩ megũgũtiganĩria, andũ arĩa makũĩ nĩ megũgũtiganĩria, no ũrĩa wĩtĩtwo na gũthurwo kũrĩa ũthurĩtwo no kamũrwo, Ngai nĩ ekũreka wĩonere njĩra, Ngai nĩ ekũreka wĩtongorie, Ngai nĩ ekũreka ũkinyie kĩrĩndĩ, Ngai nĩ ekũreka ũthiĩ kũrĩa ũrathiĩ, no kinyanĩre, no kinyie kĩrĩa ũtongoretie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ugai ũyũ acoka kũrĩ andũ, acoka kũrĩ andũ, oiga no nĩ ngũcoka nyinũke bũrũri witũ, ona kũrĩ andũ a nyũmba. Athiĩ kũrĩa nyũmba ya ameririe atĩa? Tamaka, mutha ũrĩa ũrahikirie Thibora, nĩ kĩguoya. Ekũnjĩra ndĩmuonie nje? Tamaka, mutha ũrĩa ũrahikirie Thibora wa Uncle Jethro. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Niĩ gwĩciragia ndĩ mũkĩ. Mwathani arogocwo. Egwĩciragia ndĩ mũkĩ. Ti gũkĩga Pastor Dani. Nyitĩrĩrai wĩra wa Ngai. Ti kũrita. Thiĩi maru-inĩ, to nyũmba yanyu nĩyo thĩnjĩri. Mwathani arogocwo. Tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũthurĩtwo, inyuĩ nĩ inyuĩ mwamũrĩtwo. Bwana asifiwe sana. Ti gũkĩga mũrĩ akĩĩgu. Rĩu ũkĩrora Pastor Dani no onete mũkĩĩgu. Ũruona mũtumia wake. Mũndũ mũkĩĩgu ndahikagia mũtumia mũtha. Yũngĩkĩona wa Rubeni, andũ ũngĩtĩkia nĩ wa? Mũndũ mũkĩĩgu ndahikagia mũtumia mũco. Bwana asifiwe sana. Thiĩi na mbere na wĩra ũrĩa Ngai amũhete, tondũ ũthĩnjĩri wĩ moko-inĩ manyu, ũtungata wĩ moko-inĩ manyu, wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ manyu. Na rĩrĩa mũrĩkinya magũrũ-inĩ ma Horabu, mũmũrie njĩra age kũmuonia, no mũgũtuĩkania. Kĩrĩndĩ no mũgũtuĩkania, arĩithi no mũgũtuĩkania, atungatĩri akuothe no mũgũtuĩkania, ona andũ anyu maga kũmuma thutha, ona mwaga sapoti arĩa mũciranĩirwo nao, ugai no tũgũtuĩkania, no tũgũtuĩkania. Ndaimono ikĩendaga na itekwenda, ona we andũ anyu maga gũkuonia njĩra, nĩgetha umagare ũhĩtũke, ũkũhĩtũka marũngiĩ, no kinye kũrĩa ũrathiĩ, nĩ tondũ nĩwe wĩtĩtwo, nĩ tondũ nĩwe ũthurĩtwo, nĩ tondũ nĩwe wamũrĩtwo, we nĩwe ũhonoketio nĩ thakame theru ya Gatũrũme. Tigana na Horabu nĩ gũtũrĩka. Ĩra ũcio mũriganĩtie, Horabu nĩ mũtũrĩku. No ona atũrĩka, ona athiĩ gũtũcambia. Haleluya. Mwathani arogocwo. Ithuĩ harĩa tũkinyĩte, Horabu ona watũrĩka, andũ aitũ ona mwatũrĩka, arĩa tũcianĩirwo ona mwatũtiganĩria, no tũgũthiĩ, no tũkũringa, no tũgũkinya kũrĩa Ngai witũ arenda tũkinye. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Twĩra-inĩ akaigana 31. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ta thikĩrĩria ũigue ndungata ya Ngai ĩgĩthaithana. Musa akĩmwĩra atĩrĩ, ndagũthaitha, ugai ndagũthaitha, menya ũtũtige.
Uguo Musa ndoeje na haha menye itu nĩ rĩambĩte kũgoma. Haha menye gĩtugĩ kĩa mwaki nĩ kĩambĩte gũkunderia mwaki. Uguo nĩ abataraga maitho ma mũndũ ũngĩ ũĩ rũgendo rũrũ. Nĩ amenyaga Ngai nĩ akirĩte nĩ tondũ wa Isiraeli gwĩtukania. Ngai nĩ akirĩire bũrũri ũyũ nĩ tondũ witũ gwĩtukania. Ngai nĩ akirĩire bũrũri ũyũ nĩ tondũ wa atongoria gwĩtukania. Nĩ maregete. Ngai guotha ũtongorie kĩrĩndĩ gĩkĩ arĩ we. Ngai guotha ũtongorie athuri aya na atumia arĩ we. Tondũ Horebu nĩ atũrĩka. Tondũ Horebu nĩ anana. Nĩ tondũ nĩwe wĩna maitho ma Musa. No nĩ ngũgoca Ngai tondũ Horebu ona aregana maitho make. Ngai nĩ aharũrũkĩire Musa akĩmwĩra ririkana niĩ nĩ niĩ ngwĩtĩte. Niĩ nĩ niĩ ngũthurĩte. Niĩ nĩ niĩ ngwamũrĩte. Ũguo no ũgũkinyia na kĩrĩa gĩkumĩte thutha gũtirĩ ona ũmwe ũkũũra. Gũtirĩ mũrata wa Ngai ũkũũra. Gũtirĩ mũtheovirasi ũkũũra. Arĩa marĩ aitũ he megĩũka kũhakwo thakame gũtirĩ ona ũmwe ũkũũra. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Inyuĩ mũtikũũra. Mwathani arogocwo. Inyuĩ mũtigwĩka atĩa? Musa akĩnyihia. He handũ hakinyaga ũkenyihia. Mwathani arogocwo. Akĩmwĩra ndagũthaitha mũthoniwe wakwa ĩtĩkĩra tu gũtũhe maitho maku. Ĩtĩkĩra tu kũndongoreria kĩrĩndĩ gĩkĩ. Ĩtĩkĩra tu hũthĩre maitho maku o ihinda rĩrĩ. Na twakinya kũrĩa tondũ kwĩ maũndũ mega Ngai atwĩrĩire. Tondũ kwĩ maũndũ mega Ngai atũthagathagĩire. Nĩ tũgakũhe kanyamũ. Akĩmenya matirĩ na njĩra ĩngĩ. Akĩmenya matirĩ na maitho. Akĩmenya matirĩ na mũndũ ũngĩ ũĩ kũrĩa mekũge. Mwĩtĩo kĩambambatĩra. Tera ũcio mũriganĩtie mwĩtĩo kĩambambatĩra. No rĩrĩa mwĩtĩo wambambatĩrire Ngai wa Musa agĩũke Ngai. Ngai wa Musa agĩũke Ngai. Twanehoka andũ magatũtigania. Twanehoka arĩa tũciaranĩirwo magatũtigania. Twanehoka arĩa moimagarire magĩthiĩ mabũrũri ma nanja magatũtigania. Manatũhoreria thimũ. No akorwo Ngai oigĩte nĩ ũgũthiĩ. Nĩ ũgũthiĩ. Akorwo Ngai oigĩte nĩ ũgũkinya. Nĩ ũgũkinya. Tiga kwĩhoka Horebu wa tata wanyu. Ndangĩgũteithia. Wĩhoke Ngai. Tiga kwĩhoka kazini yaku. Tiga kwĩhoka brother yaku. Wĩ ũgũtongorio nĩ Ngai. No ũgũkinyio nĩ Ngai. Nĩ tondũ nĩwe ũgwĩtĩte. Mwathani arogocwo. Nĩ mũraigua. Twĩ hamwe. Nĩ mũkũrũmĩrĩra Horebu. Andũ arĩa matekũrũmĩrĩra Horebu guoko igũrũ. Na muge niĩ ndingĩrũmĩrĩra mũndũ mũtũrĩku. Ndikũrũmĩrĩra mũndũ mũnanu. Mũndũ wĩna maitho ma kuonera andũ a Ngai na ndarenda kũmahũthĩra. Arenda andũ a Ngai mathĩne. Horebu akĩnyita Musa mĩgwate. Bwana asifiwe sana. Akĩmenya Musa ũgũtigwo thĩnĩkage. Ũgũtigwo na kĩrĩndĩ gĩaku thĩnĩkage. Ta ũrĩa Horebu ananyita kĩgongona kĩa Ngai mĩgwate. Ageciria nĩwe ũteithio wa kĩgongona. Horebu tiwe ũteithio wa kĩgongona gĩkĩ. Horebu tiwe wĩna maitho maitũ. We tiwe wĩna marũa maitũ. We tiwe wĩna hinya witũ. Hinya witũ wĩ harĩ Ngai. Ũtorania witũ wĩ harĩ Ngai. Maitho maitũ me harĩ Ngai. Ngai ũyũ nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Ugai ameni. Ugai ti Horebu ũgũtũkinyia. Nĩ Ngai ũgũtũkinyia. Nĩ Ngai ũgũtũkinyia. Ugai na hinya. Nĩ Ngai ũgũtũkinyia. Nĩ Ngai ũkuohora wĩra wake. Nĩ Ngai ũgũtũma njĩra hũthe. No ti Horebu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Twĩra-inĩ ya kaigana. Nĩ waigua Musa agĩka atĩa?
akimutha ati ndaguthaitha menya ututige nigukorwo we niwe ungimenya kundu kuria tungiamba hema citu guku weru-ini ningi niwe tariwe maitho niwe tariwe no ndureke nwekire haleluya hurira Jesu ituruhi nditwetereirwo tukainamirire Mahorebu tondu nio mena hinya nio me ite-ini nio me wathani-ini no tinyue mwena hinya wa maitho ma Ngai tinyue mwena uhotani wa kiugo kia Ngai haleluya Horebu anatigania Musa oneretwo ni ndaguthaitha tu muthoni uyu wakwa tathikiriria nyitirira wira wa Ngai nyonia njira wanyonete ngihituka ni uracitio ukarikia urangiira ki mwathani arogocwo wambe athi urikie ha wambe athi ugatinie ki wambe ukaguraria nigetha nguhe mai ugai tutikwenda maitho ma Horebu ni magandu tondu Ngai witu ni atwitite na agatuhotanira mwathani arogocwo nake Musa akimwira atiri ndaguthaitha menya ututige nigukorwo we niwe ungimenya kundu kuria tungiamba hema citu guku weru-ini ni andu aigana wanahoya kiraro magaguthinikania ni andu aigana wanoria njira makaga gukuonia ni andu aigana wanehoka magaguthinikania kuma muthenya wa umuthi tukiingira giathi-ini kia Bathaka na tugicinira Jehova Ngai ufumba ndiretikio toro waku ni weruhio na maitho maku ni mahinguka na ndukubatara maitho ma mundu ndukubatara gutongorio ni mundu mabururi maria mogothie ndurabatara gutongorio ni mundu urabatara kuhinguka maitho utongorio ni Ngai kuria wonaga tota ngikinya ni ugukinya kuria wonaga tota ngithie tondu njira ni ngirimanu Ngai ni eheria Ngai ni athengia kiria giothe kingigirio twikanie Ngai uyu ni athengia thiini wa ritwa ria Jesu ona Horebu uyu kunyitete migwate noyo wihokete tondu niwe maitho maku na niwe oe kundu kuria ngithie kwamba hama kuria ngikiraririra tutiramubatara Theophilus tutirakubatara turabatara Ngai turabatara hinya wa Ngai turabatara utorania wa Ngai Ngai uria utari hindi acenjagia ona kana akagaruruka Bwana asifiwe sana Musa agithaithau nyuraigua kada no teraigua Bwana asifiwe sana nyuraigua taraigua nyirona te kuigua nyirona te gutaukwo na nginya mutha ni aramwira umenye niwe wina maitho magutuonera kuria tungiamba hama kuria guothe tungigerera niwe wina thiri ciakuo no akiuga ni ndathie mucie Bwana asifiwe sana ndacokerera nyumba ii ndacokerera ki Bwana asifiwe sana haleluya laini-ini ya kaigana tathikiria igua kiriro ciiriro 32 na niguo akinya atiri ati watwarana na ithuiri maundu maria mothe mega Jehova agatwika nomo ona ithuĩ tugagwe ndaguthaitha unginyonia njira no twike maitho makwa utungata-ini wakwa wira-ini wothe wa Ngai Jehova Ngai angikandirikana anjikie undu mwega ona nie noguo ngagwika ona nie noguo ugai ameni ona nie noguo ungikanyonia njira nyone ni ndagacira nyone ni ndoimira Bwana asifiwe sana unyonie kuria ngwamba hama ona kuria nguraririra Ngai arathime wira wa moko makwa Ngai arathime maguru makwa Ngai arathime meciria makwa tondu Jehova ni anjiriire maundu mega Horebu ona nie ndikariganirwo niwe ona nie ndigagutiganiria ona nie ndikoima njira-ini ciaku ni ngagwika wega
na njamba no gwĩtĩ no rĩo rathaithana nĩ mũndũ nĩ tũratwarana nĩ mũndũ Mwathani arogocwo ta thikĩrĩria makĩona hatirĩ na kĩ na mwĩhoko maandĩko maroiga thĩinĩ wa verse 33 nĩgetha ndĩkie nao magĩgĩtheca njĩra moimĩte hau kĩrĩma-inĩ kĩu kĩa Jehova magĩthiĩ rũgendo rwa mĩthenya 3 narĩo ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova rĩgĩthiĩ rĩmatongoretie rũgendo-inĩ rũu. Horabu agĩthengio kiugo kĩa Ngai gĩkĩrũgama Musa na arigĩtwo nĩ njĩra ithandũkũ rĩkĩnyita njĩra rĩkĩnyita rũgendo ithandũkũ rĩkiumagara na rĩgĩtwarana hamwe nao ũyũ Ngai akĩonekana hinya ũyũ ũkĩonekana Horabu agĩthengio ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo rũgendo rwa mĩthenya 3 ona Horabu arega ona kararia makĩona ithandũkũ rĩiyũrĩte maathani ma Ngai rĩiyũrĩte uga wa Ngai rĩiyũrĩte ũhoti wa Ngai na othe magĩathĩka makĩrothereria ithandũkũ makĩriuma thutha magĩthiĩ narĩo magĩtwarana narĩo ũyũ Ngai akĩonekana Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo Horebu athenga ĩrĩ ithandũkũ Mwathani arogocwo Horebu athenga ugai ameni makĩrothereria makĩrora mwena wa ũmotho mwena wa ũrĩo makĩrora kũrĩa marathiĩ makĩona ithandũkũ rĩa Ngai makiuga ĩrĩ makĩona kĩgongona kĩa Ngai makiuga ĩgĩkĩ ugai ĩgĩkĩ kĩgongona kĩa Ngai yoyo hinya wa Ngai makĩwĩyoera ugai makĩwĩyoera magĩthiĩ maumĩte thutha ũguo no makinyire ona mahingĩrĩrio nĩ Horebu no moimagarire ona mahingĩrĩrio nĩ Horebu tondũ kĩrĩa kĩmatongoretie kĩna hinya kũrĩ Horebu ũrotongorio nĩ kiugo kĩa Ngai ũrotongorio nĩ ithandũkũ rĩa Ngai rĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ rĩgũcenjia ona kana rĩgarũrũke ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Nĩtũratwarana tigana ina macini rĩu Mwathani arogocwo Bwana asifiwe. Horebu akiuga niĩ nĩ ndaino nĩgetha andũ a Ngai mathĩne nĩgetha mutheke atĩa ugai ameni. Pastor Monica nĩ manyuire cai mũno nao nĩgetha andũ meke atĩa ugai mathĩnĩke. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha andũ meke atĩa nĩ kũrĩ andũ mena maitho ma kuona wĩra wa Ngai ũkĩhotoma no magaturwo nĩ gwĩciria matirahũthĩra maitho mao matirahũthĩra hinya wao. Kwĩna arĩithi mena hinya mangĩhota kwarĩrĩria wĩra wa Ngai no nĩo maraũnyita mĩgwate no mwaũnyita mĩgwate ithandũkũ rĩa Ngai ũira wa Ngai hinya wa Ngai ũkũgwa mbere itũ na nĩtũgũtheca njĩra. Kwĩna thĩna kana gĩkeno kwĩna thĩna kana kĩeha nĩtũgũtheca njĩra na harĩa twĩrĩtwo tũkinye ugai nĩtũgũkinya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Amen. Ugai ameni. Bwana asifiwe. Horebu agĩthe kaba mũndũ athenge no ithandũkũ rĩa Ngai rĩgũtongorie kaba tatagu athenge
kabacogu athenge, kabarata mathenge, na ithandũkũ rĩa Ngai. Ngai ũyũ wa igũrũ rĩgwe mbere yaku, rĩgũtongorie, nĩ ũgũkinya. Uga niĩ nĩ ngũkinya. Ona my cousin nĩarega. Tugatũngana nake street-inĩ ya Manchester. Ũhoro waku? Bwana asifiwe sana. Tugatũngana nake kũrĩa Boston. Aya kaũĩ gũkũ. Tondũ igandũkũ rĩa Ngai nĩ rĩkire atĩa? Bwana asifiwe sana. Mũtũngana nake iharo-inĩ cia ndege kũrĩa Canada. So you know here. Kwani unajua huku? Tondũ nĩ ithandũkũ rĩreka atĩa? Biacara icio marakũhitha matangĩkuonia ũrĩa ũkũruta na njĩra ĩrĩa ũkũgerera, mũgakorana na ũthoko makĩgũra ciao na hurumbarũ, we ũragũra na container. Mwathani arogocwo tondũ Ngai ũyũ nĩ Nga. Bwana asifiwe. Tondũ Ngai ũyũ nĩ Nga. Mwathani arogocwo. Aga gũkuonia thoko ya itũngũrũ, ugai ameni. Agĩthiĩ kũgũra na kilo cia gũthiĩ kwendia tare kamwe kamwe, we ũragũra na tipa ĩgoka ĩkagũithia haku ĩkagĩra ingĩ, tondũ Ngai nĩwe wĩ mbere. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ makũhitha kũrĩa magĩraga nguo, ugai makwĩra nguo njaga ciĩ gĩkomba, na nĩ ũrenda kũ upgrade. Ndũkũgĩra cia takĩ, ndũkũgĩra cia takĩ, ũkũgĩra cia mabũrũri marĩa me igweta. Mũgatũngana na thoko tondũ Ngai nĩokire. Ngai ũyũ nĩokire na ithandũkũ rĩake rĩkĩgwa mbere rĩgĩgũtongoria. Uga ameni. Uga ndĩrotongorio nĩ ithandũkũ rĩrĩ. Ũguo ndũgetigĩre gũtheca kĩ? Ndũgetigĩre gũtheca kĩ? Uga na hinya. Ndigwĩtigĩra gũtheca njĩra. Hora mbue hau kana atarĩ ho. Ndigwĩtigĩra gwĩka atĩa? Aisiraeli kĩrĩkanĩro kĩroigaga magĩtheca nje, na nĩ kiugo kĩa mathara, tondũ wa kũrakario nĩ hore, makiuga nĩ tũgũtheca njĩra ona ũtarĩ ho. Nyakang'amũka wa ihĩ. No nĩ ngũtuĩkania tondũ tiwe. Mwathani arogocwo. Tiwe wĩtĩtwo. Nĩ ngũtuĩkania. Uga nĩ ngũtuĩkania tondũ ithandũkũ rĩrĩa rĩkũndongoria nĩ ithandũkũ rĩa Ngai. Arĩa makuohete makuohore, arĩa mena maitho maku nĩ ndametia ũcokererwo nĩ maitho na mahingũke mone ithandũkũ rĩa Ngai. Nĩ ithandũkũ ũtarona, nĩ kiugo kĩa Ngai ũtarona. Hingũka maitho wone ithandũkũ rĩa Ngai. Nĩrĩo rĩgũkũhonia, nĩrĩo rĩgũkuohora, nĩrĩo rĩgũgũteithia. Tũtirabatara Horebu, tũrabatara ithandũkũ rĩa Ngai. Tũtirabatara kĩrĩndĩ, tũrabatara ithandũkũ rĩa Ngai. Ndirabatara arĩa tũciaranĩirwo nao, ndĩrabatara ithandũkũ rĩa Ngai. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga nao magĩka atĩa? Magĩtheca, moimĩte hau kĩrĩma-inĩ kĩu kĩa Jehova, magĩthiĩ rũgendo rwa mĩthenya, na rĩo ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova rĩgĩthiĩ rĩmatongoretie rũgendo-inĩ rũu rwa mĩthenya, nĩguo rĩkamacaragĩria handũ. Ugai ameni. Tiga gwetherwo nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Nĩguo rĩkamacaragĩria handũ ha gwĩka atĩa? Niĩ korwo nĩwe ona no gũcenjia nginya walking style, tondũ ikwĩhoka mũndũ rĩngĩ. Mwĩhoki mũndũ nĩ mwĩke atĩa? Mwĩhoki mũndũ nĩ mwĩke atĩa? Ithuĩ onakorwo twĩna gwa kũhiũria no tũhiũ. Ugai ameni. Tondũ twataũkwo ti mũndũ tũbatarĩte, nĩ ithandũkũ, na nĩrĩgũtwethera handũ, nĩrĩgũtũcarĩria kĩ? Nĩtũranyitanĩra. Ithandũkũ nĩrĩgwĩka atĩa? Ĩra ũcio mũriganĩte, ithandũkũ nĩrĩgũkũhang'ĩra. Ithandũkũ nĩrĩgũgũcugurikĩra. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Horebu ikara na maitho, ikara na ũgĩ,
ikara na umenyo, ikara na kumenya njira. Bwana asifiwe sana. Ikara na kumenya kuria tugiamba hema gwaku. Bwana asifiwe sana. Horebu ikara na kumenya niĩ njĩtĩkire ndongorio nĩ ithandũkũ, ndĩharĩrie ndongorio nĩ ithandũkũ, na kau ũgwethaga kũndũ ũngĩaka hama, ona ti hema ũkwamba, ũgũkora maconeti, ũgũkora mbungarũ, ũgũkora mĩgũnda mĩarie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Uga ameni. Bwana asifiwe sana. Koguo ũrathiĩ ona ndũgũkora riko rĩa ndogo rĩa ngũ, ugukora gas tumikorogo tugeka atia utehingite ukoiga Jesu nĩ mwatha tondu ithandũkũ rĩa Ngai rĩngĩ gũtongoria. Haleluya. Ugai ameni. Ndũrĩaga mboga theri ũngĩkorwo utehingite ta Danieli, ona kanyama nĩ gakwagagĩrĩ tondu wa gũtongorio nĩ ithandũkũ rĩake. Ĩtĩkĩrai gũtongorio nĩ ithandũkũ rĩake. Ũgĩ wa Horebu nĩ twaũrangĩrĩria, nĩ twaugĩrĩria, nĩ twaũkararia, nĩ twaugĩrĩria. Ũmenyo wa Horebu nĩ twaũkararia, nĩ twaugĩrĩria. Haleluya. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Niĩ nĩ ngenaga nĩ tondũ wa Horebu akwa nĩ ahoi Ngai. Mwathani arogocwo. Na nĩ manyonagia nje, nĩ manyonagia kĩ? Na rĩrĩa ũigua Ngai nĩ egũkũhe mũteithia, arũme haha mũigue na mũnyite, ũheagwo mũteithia tondũ ndũrĩ haki, ũkaheo mũndũ wĩna hakiri nyingĩ gũgũkĩ. Ugai ameni atumia. Tondũ ndamwarĩrĩria mũtikĩhothe rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo menye wĩ hakiri nyingĩ, nĩkĩo tuĩtwo mũte tondũ gĩthirĩ hati. Ayayayayayayayaya. Mwathani arogocwo. Ũkaheo mũndũ wĩ level igũrũ ũgũgũteithia tondũ ũroneka we ũtario atĩa. We ndũha na ndũta. Bwana asifiwe sana. Andũ acio magĩtheca kĩ? Magĩtheca kĩ? Mwathani arogocwo. Nĩndeherwo thagiri ciakwa rĩu. Haleluya. Rubeni. Tatirani ũyũ haha. Ndwĩre Pastor Monica ũkĩanyita mũthĩgi. Nyambĩrĩria kũrema. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Ũyũ nĩ mũthoni. Na nĩ nyina wa Ndebo. Wĩra wa gacatinie nĩ tondũ ena maitho makuonera Musa kĩ wake. Mwathani arogocwo. Na warega na maitho maku Ngai ekũrĩkia ithandũkũ rĩake rĩa ũira. Haleluya. Na atongorie kĩrĩndĩ mwĩre hingũka maitho. Mwathani arogocwo. Na ndũkarege na ũgĩ wa maitho, ndũkarege na hinya wake tondũ Ngai nĩ ekwĩrutĩra. Mwathani arogocwo. Kenyite mũthĩgi na ndũkainaine moko. Haya, tuheo njĩra haha. Gererai o haha mũrango-inĩ. Pastor Lucy mahingũrĩre hau. Mwathani arogocwo. Ĩrai Pastor Monica tondũ wĩna maitho makuonera ndadi, ndũkarege namo. Nĩ waigua we? Pastor Lucy ũkahaha tondũ wĩna maitho. Ugai ameni. Makuonera mũthee ndũkarege namo. Uga ndingĩrega namo. Ũka Pastor Karo. Mwathani arogocwo. Eha maitũ wa kĩgongona kayorire. Bwana asifiwe sana. Pastor Karo tondũ wĩna maitho. Uga ameni. Ũko haha wĩcimati thĩna mũingĩ mũno ndwendaga kũnguhĩra. Na tagitoko ndũrĩ kĩndũ no Ngai nĩ gũgũteithia tondũ wĩna maitho makuonera kĩgongona kĩa Ngai ndingĩrega namo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. No ũngĩ wĩna maitho. Pastor Moi ũka. Tondũ wĩna maitho makuonera Musa, makuonera Aisiraeli njĩra, ndũkarege namo. Ndingĩrega namo.
Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Onawe tondu wina maitho abararia guoko kuorio uge tondu ndina maitho makuonera mundu uyu wa Ngai ndikurega namo niguruta wira. Ndukarege na maitho tahore. Bwana asifiwe sana. Ndukarege na ki? Ndukarege na ki? Mwire nie makwa ndikurega namo. Utungata wakwa ndikurega naguo. Abarari moko manyu na iguru. Ngue Jehova Ngai kiheo kiria uhete gia gugutungata no gugutungata ngiingira gia thiini kia bathaka maitho maria ndinamo makuona wira waku ugithuka Ngai ni ngugutungata ndikureka uthuke ndikureka uthuke thiini wa ritwa ria Jesu igirira haha iguru thiini wa ritwa ria Jesu na uige wega ndikahiguke. Bwana asifiwe sana. Tondu wina maitho makuonera njamba ĩno na makuonera kigongona kia Ngai ndukarege namo. Kiheo kiria wina kio ndukarege nakio. Uga Ngai ni kundeithia. Uga ndingirega nakio. Ndingirega namo. Nikirenda kugaruruka. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Kigo kia Ngai kiroiga atiriri na gugikinya atiri ati o hindi iria ithanduku riu riaiteka kuoywo rimatongorie Musa akoiga atiri mbere ya Jehova arahoka. Ugai arahoka. Ugai arahoka. Yuke tuthie. Tiwe ndireta. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Pastor Daniel ka eno ige haho gweno igatagati. Arahoka. Ngai utwarane hamwe na ithuĩ. Arahoka. Oige ikinya rimwe mbere. Ngai utwarane hamwe na ithuĩ. Leharehe. Ino haha. Mutikaringithanie o hau. Eno ige haha. Arahoka. Ngai utwarane hamwe na ithuĩ. Arahoka. Ngai utwarane hamwe na ithuĩ. Leharehe igiria hau gatagati box-ini ho ni uguo. Arahoka. Ngai utwarane hamwe na ithuĩ. Ugai na hinya. Arahoka. Ngai arahoka. Utwarane hamwe na kigongona giki. Ngai arahoka. Utwarane hamwe na ndungata ciaku. Ngai arahoka. Utirĩrĩre wĩra ũyũ no tuonie njĩra rĩwe. Ngai arahoka. Ututongorie rĩwe. Ututhie mbere ya rĩwe. Nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Yuke mwarĩ wa ithe witũ na gũkũ mbere. Bwana asifiwe sana. Nimwĩharĩirie. Ndukaine rwĩmbo. Tondũ twarana na rũrĩa ingĩenda. Ngai amũkĩra magongona maitũ. Ngai amũkĩra magongona maitũ. Ugai ameni. Ukaha. Ucio nĩguo wĩtagwo kĩ? Ucio nĩguo wĩtagwo kĩ? Nimrona torathie mwena. Nimrona tari tukanetie. Bwana asifiwe sana. Ucio nĩguo wĩtagwo. Ngai arahoka abararia imoka manyu na iguru. Ngai arahoka. Utwarane hamwe na kirindi giki na mutarariko ũyũ wa gũgũcinĩra ũbumba ũrogũkinyĩra wegete-inĩ gĩaku gĩa thingu ũrogũkinyĩra wegete-inĩ gĩaku gĩa ũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũrũamũkĩra ndogo ĩno ĩna mũtararĩko mwega
we atoraga muoyo, we oikareire gate gĩa thingu, we wamũkagĩra Bathaka, amũkĩra Bathaka itũ, amũkĩra igongona ritũ, nĩtwakwenyiheria, nĩtwakwenyiheria, nĩtwakwambararia. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Lidasikaritaya. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Limpusikaritaya. The mighty name of Jesus. Limpusikaritaya. I am a mighty erito. The mighty name of Jesus. Basikaritaya. Lidasikaritaya. Ukana haha mbere na muthigi. Rugama mbere ya andu uguo uficite uguo na muthigi. The mighty name of Jesus. Jesus. The mighty name of Jesus. O tugithiaga na mbere turikiririe maandiko maya thaini ya 35 nigetha tucoke tuthie na mbere na undu ucio ungi na gwikinya atiri ati o hindi ria ithanduku riu riaitika kuoyo rimatongorie o tukirutaga indo citu. Musa akoiga atiri Jehova arahuka. Ugai Jehova arahuka. Nacio thu ciaku ironyagio. Bwana asifiwe sana. Thu cia kigongona ironyagio. Thu ciakwa ironyagio. Jehova arahuka. Wamukire magongona maitu na unyagie thu citu. Na unyagie thu citu thiini wa ritwa ria Jesu. Thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani arogocwo. Guku ni guoko kuriku? Guku ni guoko gwi gwa kigongona. Githe nduona mwaki niguo warigia. Hindi ingi twacinite githi wa gatagati tigwa horete tene uria watongoretie. Wakire ndi uhorirete. Uguo na mungihoria mwaki wa kigongona no ugwaka na no uguthii na mbere na gwakana. Kigongona gitiehoreka. Njehereria ijiko icio nigetha riu murehe giathi turie. Orera Jesu iturufiri wega. Bwana asifiwe sana. Na hindi iria rikuigwo thi akoiga atiri Jehova cokerera ciana ici cia Isiraeli ngiri maita ngiri 10. Ugai muikarite thi Jehova
njokerera niĩ ndĩ Mũisiraeli maita ngiri 10,000. Nĩherete mawĩhia na mawaganu makwa, ndũkanduĩre na marakara. Na kuma ũmũthĩ kũgerera gĩathĩ-inĩ gĩkĩ kĩa Bathaka, kũgerera igongona-inĩ rĩrĩ rĩa gũcina ũbumba, Ngai he ũtũũro mwerũ, Ngai he ũtũũro mwerũ, Ngai he hinya mwerũ, Ngai he ũtorania mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Reke tũingĩre ibuku-inĩ tũgũthomeirwo nĩ our mom thĩinĩ wa maũndũ matukũ ma tene 7 kwambĩrĩria 1. Na rĩrĩ 5:25. Na rĩrĩ Sulaimani arĩkia kũhoya rĩ, mwaki ũgĩgĩikũrũka umĩte igũrũ ũgĩcina ihaki rĩa njino biũ, ona magongona marĩa mangĩ, naguo riri wa Jehova ũkĩiyũra nyũmba ĩyo. Amũkĩrai hinya wa Ngai na mwamũkĩre riri wa Ngai. Hinya wa Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ, ũtorania wa Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ, na kiugo kĩa Ngai na ithandũkũ rĩa Ngai rĩgũtongoria maũndũ-inĩ mothe. Riri ũrĩa warekererio wa igongona rĩa Ngai nĩ ũgũgũtoranĩria ona kũrĩ thũ ciaku, nĩ ũgũkũhotanĩra miumagarĩre-inĩ yaku na mĩhũndũkĩre-inĩ yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Laini ya 3 thĩinĩ wa 2 Chronicles chapter number 7. Nacio ciana cia Isiraeli ciothe ikĩrorera mwaki ũcio ũgĩikũrũka, ona riri ũcio wa Jehova wĩ igũrũ rĩa nyũmba ĩyo, nao magĩkĩinamĩrĩra magĩturumithia mothiũ thĩ hau harĩtwo mahiga makĩhoya Jehova, makĩmũgatha makiugaga atĩrĩ, nĩ ũndũ nĩ mwega, nĩ gũkorwo tha ciake itũũraga tene na tene. Ugai ũguo, nĩ ũndũ Jehova nĩ mwega, nĩ gũkorwo tha ciake itũũraga tene na tene. Nĩ ũndũ Jehova nĩ mwega, nĩ gũkorwo tha ciake itũũraga tene na tene. Ugai na hinya, kamwahũta andũ a Ngai, ikarai thĩ, tũtige gũikara amwe tũrũgamĩte, arĩa angĩ tũikarĩte thĩ. Njũĩ mũrĩanogu na tũmĩaka no tũthiangu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Makĩhoya Jehova na makĩmũgatha makiugaga atĩrĩ, nĩ ũndũ Jehova nĩ mwega, nĩ gũkorwo tha ciake itũũraga tene na tene. Nĩ waiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ waririkanwo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ woherwo nawe ndũgacoke mehia-inĩ, tondũ Ngai nĩ akũririkana, tondũ tha cia Ngai itũũraga tene na tene. Bathaka nĩ kuma na kũingĩra, nĩ twaingĩra igongona-inĩ itheru rĩa gũcina ũbumba, na rĩambagĩrĩrio ũguo igongona rĩa Bathaka, andũ magacoka makarĩanĩra makanyuanĩra. Bwana asifiwe sana. Magatuĩka ngoro ĩno, magatuĩka mwĩrĩ ũyũ, magatongorio nĩ ithandũkũ rĩrĩ rĩa Maathani. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ambararia guoko gwaku na igũrũ ũikarĩte thĩ, uge nĩ tondũ tha ciaku Ngai nĩ cianginyĩrĩra na nĩ watheria na nĩ wanyamũra, ndigũcoka ndoro-inĩ rĩngĩ. Nĩ ndeyonera na maitho makwa igongona rĩna mũtararĩko mwega rĩgĩgũkinyĩrĩra. Mwaki ũyũ nĩ wacina ũru wothe wa ndaimono, nĩ wanjĩkĩrĩra rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ngĩyonagĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ti kũigua ndĩrĩiguaga, nĩ kwĩyonera ndeyonera,
na tondu tha ciaku nĩ nyingĩ Ngai nĩ cianginyĩrĩra wega waku nĩ wanginyĩrĩra ũguo nĩ ngũkũgatha nĩ ũndũ wĩ mwega nĩ gũkorwo tha ciaku nĩ itũũraga tene na tene. Nĩ thengio nĩ kũnjiguĩrĩra tha, nĩ thengio nĩ kũnyingĩria hema-inĩ ya gĩtũngano, nĩ thengio nĩ kũnyingĩria gĩtũũro-inĩ kĩa andũ arĩa amũre, gĩikaro-inĩ kĩa andũ arĩa wendete. Nĩ ngũgũtĩithia Ngai na nĩ ngũkũgocithia Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ngũgũtĩithia na nĩ thengio nĩ kwamũkĩra igongona ritũ, nĩ thengio nĩ kwamũkĩra bathaka itũ, nĩ thengio nĩ kwamũkĩra igongona ritũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen. Amen. Ugai amen na mũhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ambararia moko maku na igũrũ. Nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ Ngai, ndahitha ndungata ici na thakame theru ya Gatũrũme, ndamaneana moko-inĩ maku nĩgetha ũmarĩithio matungate na ũmamenyerere. Na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Mwathani, ndamagitĩrithia na mwaki wa Roho Mũtheru, ndamagitĩrithia na kiugo gĩaku, matũũre matongoretio nĩ kiugo gĩaku. Naguo Roho wa kwĩrĩhĩria ũrĩa ũngĩtuma na thutha, ithuĩ ndũgũtũnyita. Twĩtigithũkanĩtie na maroho mothe ma kuuma kusimu, tũgetigithũkania na magongona mothe ma ndaimono, tũkarĩrĩria ũthamaki wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Gĩathĩ kĩa Bathaka kĩaharagĩrĩrio nĩ Alawii, kĩaharagĩrĩrio nĩ atũmwo, kĩrĩa gĩatũmire Judasi oime thĩinĩ wa gĩkundi-inĩ kĩrĩa gĩatigagĩrwo kanitha nĩ Mwathani. Mwathani arogocwo. Igongona rĩrĩa twaruta rĩa gũcinĩra Jehova ũbumba nĩrĩo rĩa mũico rĩarutirwo nĩ Zekaria. Mwathani arogocwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na thutha wa ngarari na mũraika wa Ngai, kiugo kĩa Ngai kiugaga mũraika akĩgũthũkĩra mũndũ ũgwĩtwo Zekaria, akĩmwĩra, niĩ nĩ niĩ Jibiraeli ũrĩa ũrũgamaga harĩ Ngai, na niĩ nĩ gũtũmwo ndũmĩtwo. Igongona rĩa ũbumba na ũbani rĩgĩkinya hau. No igongona rĩa mwaki rĩtiathirire. Igongona rĩa kũrĩanĩra mwĩrĩ na thakame ya Jesũ Kristo rĩtiathirire. Igongona rĩa ũbani rĩgĩkĩrwo hinya nĩ Johana gũciarwo, tondũ Johana nĩ magĩire ngwatanĩro na Jesũ Kristo. Ngwatanĩro ya Johana na Jesũ Kristo yathirire rĩrĩa anyitirwo nĩ Herode. Johana akĩigua ũru mũno ngoro na akĩigua tangĩka mũno. Thĩinĩ korokoro-inĩ agĩtũma arutwo ake mathiĩ makere Mwathani Johana nĩ mũnyite na ahingĩirwo haha njatha-inĩ police post. Na thigari iria tũkoragwo nacio ciendete Mwathani Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Arutwo a Johana makinyia riboti kũrĩ Mwathani. Kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ macokeirio riboti. Ndiramaka nĩ Johana kuohwo, ndiramaka nĩ Johana kũnyarirwo tondũ aciarĩirwo mwaki-inĩ. Ugai ameni.
aciarĩirwo kĩgongona-inĩ kĩa mwaki. Ndiũĩ kana nĩ mũranyita. Aciarĩirwo kĩgongona-inĩ kĩa mwaki. Ndirĩ na ruo nĩ Johana gũkorwo ahingĩirwo, tondũ mwaki-inĩ ũcio noguo mũrĩgeraga, no ndikareka mũnunge ndogo, ona kana mũrĩrĩmbũkĩrwo nĩ rũrĩrĩmbĩ rwaguo. Mwathani arogocwo. Ũguo thiĩi mwĩre Johana na mũmũkinyĩrie riboti wega na nyite. Niĩ wĩra wakwa no ndĩreka atĩa? We aciarĩirwo mwaki-inĩ. Ndiũĩ kana tũranyitanĩra. We aciarĩirwo kĩ? Igongona-inĩ rĩa gũcinĩra Jehova ũbumba. Rĩu nĩrĩo rĩtathiraga na rĩtingĩthenga, tondũ nĩrĩo rĩanyitithanĩrie Jesu Kristo na mũndũ ũgwĩtwo Johana, na nĩrĩo rĩarĩ igongona rĩa mũico kũrutĩrwo kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Thiĩi mwĩre Johana itumumu no ireka atĩa, cionje no ireka atĩa, na ndakae kũriganĩrwo. We aciarĩirwo kĩgongona-inĩ, na aciarĩirwo mwaki-inĩ wa ũbumba, aciarĩirwo mwaki-inĩ wa ũbani. Ũguo rĩ, nĩagĩa na hi, nĩagĩa na kĩ, nĩagĩa na kĩ. Na meciria ma mũndũ nĩ macenjagia, mũtũrĩre wa mũndũ nĩ ũcenjagia, igongona rĩrĩ nĩ rĩcenjagia na nĩ rĩgarũraga. Mwathani arogocwo. Rĩrokũgarũra mũthenya wa ũmũthĩ, rĩrogarũra ciana ciaku, rĩrogũtũria thĩinĩ wa ũthingu-inĩ na ũtheru wa Ngai. Ona rĩrĩa thĩna woka, Bwana asifiwe sana, rĩgakũhotanĩra. Jesu akiuga thiĩi mwĩre Johana itumumu no irona, cionje no iretwara. Na niĩ wĩra ũrĩa ndahereirwo kũrĩa mũharatĩrĩ, we aciarĩirwo kĩgongona-inĩ, niĩ ndaciarĩirwo mũhara. Bwana asifiwe sana. Njĩrona ngũrani. Aciarĩirwo mwaki-inĩ, aciarĩirwo kĩgongona-inĩ, aheanĩtwo igũrũ nĩ Ngai. No ũyũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, mũthamaki wa thamaki, aciarĩirwo mũharatĩ. Mwathani arogocwo. No ũthamaki-nĩ wake. Bwana asifiwe sana. Ũguo gũkĩgĩa ngwatanĩro ya igongona rĩa mwaki na igongona o rĩothe rĩa gĩathi kĩa Jehova. Mwathani arogocwo. Ũhoro wa Johana kũrengwo mũtwe, ũrĩa andũ manahunjia na ũrĩa andũ managarũra, ti gũkĩga arĩ mũkĩgu. Nĩ ihinda rĩake rĩakinyi. He mũhunjia wahunjirie ũguo ceceni-inĩ ĩmwe, ũira wa madamu ũkorire kuo mũthenya ũyũ ũngĩ. Ngĩmwĩra ũguo roigire nĩ wahĩtithia kanitha wa Ngai. Johana ndarĩ mũritu. Bwana asifiwe sana. Johana nĩ atigirie arutwo ake na matianyarirĩkire ũrĩa arutwo a Mwathani manyarirĩkire. Ndiũĩ kana nĩ ũyũ ũguo. Arengirwo mũtwe ithenya, no ũyũ waciarĩirwo mũharatĩ, arutwo ake othe makĩng'eyo. Ũguo Johana akuire mũrigo wa arutwo kĩ? Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ mũrutwo wa Johana wagereire ruo ta rũrĩa arutwo a Jesu Kristo magereire. Mwathani arogocwo. No mũnene wa wakĩrengwo kĩ? Nĩ mũthamaki wetagwo atĩa? Nĩ tondũ wa gũkania Filipo ũhoro wa gwĩka atĩa? Mũrũ wa nyina nau? Na Herode. Mwathani Philip. Ndoiga Filipo ngwĩciria nĩ mũgũkĩhĩngĩka. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo ngenda kuga atĩrĩrĩ, igongona rĩa mwaki na igongona rĩa gĩathĩ gĩa kũririkana mwĩrĩ wa Kristo na thakame ya Jesu Kristo nĩ rĩnyitanaga. No, Bwana asifiwe sana. Mũrutĩre wa wĩra wĩru, mũtaũkĩre wa maũndũ wĩthĩ. Bwana asifiwe sana. Ũririkane arutwo a Jesu Kristo thĩna ũrĩa marĩire, arutwo a Jesu Kristo kũrĩa magereire, tondũ arutwo a Johana matiahandĩirwo kanitha. Ũguo kũgerera ruo-inĩ kwa arutwo a Jesu Kristo nĩ tondũ nĩ mehokeirwo kanitha. Kanitha nĩ ũrĩ ruo. Kĩgongona nĩ kĩrĩ? Bwana asifiwe sana. Kĩgongona nĩ kĩrĩ thĩna.
Bwana asifiwe sana. Johana ũrĩa warugirwo na nyũngũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana wa mbere 1:2. Johana 1 John tahumbũriai. Johana wa mbere mwakinya hau mwĩrirwo nĩ Reverend mũkaroraga na hau thutha kĩrĩkanĩro nĩ gĩaku ndũgetigĩre. Rĩu nani takĩrĩ ndĩrakinya. Nĩndakinya. Tarora thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana, marũa ma Johana marĩa ma mbere 1386 chapter 2. Na tucoke twathoma chapter 2 ka paragraph kau turuge harĩa chapter 3 ka paragraph kau turikie. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, toigai thutha wakwa, twana twakwa, ugai na hinya, ngũmwandĩkĩra maũndũ maya nĩguo mũtikehagie. Na mũndũ ehia, twĩna mũtũcirĩrĩri harĩ ithe witũ, na nĩwe Jesu Kristo ũrĩa mũthingu. Nake niwe ihaki rĩa mehia maitũ, na to maitũ ithuiki nĩ rĩa mehia ma kĩrĩndĩ gĩa thĩ gĩothe onakĩo. Twana twakwa, ugai na hinya, twana twakwa, ngũmwandĩkĩra maũndũ maya nĩguo mũtikehagie. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie. Ona korwo nĩ tũkuĩrĩirwo mũtharaba igũrũ na mũtũcirĩrĩria rĩho na mũtwarĩrĩria rĩho, ndũgacoke mehia-inĩ. Mwathani arogocwo. Atĩ ngũmwandĩkĩra maũndũ maya, uga na hinya, nĩguo mũtikehagie. Na mũndũ ehia, twĩna mũtũcirĩrĩri harĩ ithe witũ, na nĩwe Kristo ũrĩa mũthingu. Chapter 2. Nake nĩwe ihaki rĩa mehia maitũ, na to maitũ ithuiki nĩ rĩa mehia ma kĩrĩndĩ gĩa thĩ gĩothe onakĩo. Mwathani arogocwo. Raini ya gatatũ na tuge na hinya, na ũndũ ũrĩa ũtũmaga tũmenye atĩ nĩ tũmũĩ nĩ atĩrĩ, twatũũra tũmenyereire maathani make. Ĩra ũcio mũriganĩtie, menyerera maathani ma Ngai. Menyerera kiugo kĩa Ngai. Menyerera maathani ma Ngai ũkĩrĩa bathaka ĩno. Karaini ga kana, ũrĩa ugaga ũũ nĩ ndĩmũĩ na ndamenyagĩrĩra maathani make, ũcio nĩ wa maheni, na ũhoro wa ma ndarĩ naguo ngoro yake. No rĩrĩ, ũrĩa ũtũire o amenyagĩrĩra ũhoro wake thĩinĩ wa acio rĩ, kwenda Ngai nĩ gũkinyanĩire kũna. Ũndũ ũrĩa ũtũmaga tũmenye twĩ thĩinĩ wake nĩ ũyũ, ũrĩa ugaga atĩ nĩ atũire thĩinĩ wake, agĩrĩirwo onake mwene agĩage na mĩthiĩre ta ĩrĩa we arĩ nayo. Mwathani arogocwo. Ibuku rĩrĩ Johana akĩandĩka na akĩaria ũhoro ũyũ, ndiũĩ kana nĩ mũĩ nĩ thutha wa kũguũrĩrio, nĩgetha acoke oywo mũthuri mũkũrũ atwarwo nĩ aruka, tondũ nĩ aruka marutaga wĩra ũcio thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Aefeso kũrĩa athirĩire na kũrĩa akuĩrĩire. Mwathani arogocwo. Ũkũrũ wake
Utungata wake umenyekanaga ni tondu wa maundu meri. Agitwarwo githama-ini kia Patimo kiria gikuria Greece. Bwana asifiwe sana. Na agicoka ni arugitwo na nyungu. No Ngai akimuhe ihinda ria keri gucoka kigongona-ini one muthuri mukuru. Ngai akimuhe ihinda ria keri gukorwo nyumba-ini yake ona nyariritwo ni tondu wa uhoro wa ma. Ona ithuĩ Ngai ni atuhe ihinda ringi ria gukorwo twi kigongona-ini giake na ndukae gwitukania. Andu aria manyitite Johana makamuruga na nyungu maikaragira ite icio cia mbere muikarire. Maikaragira ite cia mwena kuria kanitha-ini. No riria ingiririo thiini wa kanitha-ini wa Efeso. Bwana asifiwe sana. Ni kunyitirĩrwo anyitĩrĩirwo ni aruka na arutwo angĩ aria matakiuragitwo mahinda macio aria matigarite. Akiruga mwena uyu wa Johana wa mbere 3 akiuga ciugo ici. Rugamai na iguru. No rugame na rua. Uga thutha wakwa. Onei wendani uria ukinenehete, uria ithe witu atwendete naguo, ati tutuo ciana cia Ngai na niguo tutuikite. Uga ni ndatuika mwana wa Ngai kuma umuthi. Ni ndatuika ndungata na ngombo ya wira wa Ngai muthenya wa umuthi. Ni ndatuika mundu wa gwathikira Ngai muthenya wa umuthi. Mwathani arogocwo. Uguo mũrũ wa ithe witũ Johana mwendwa arugamitio kigongona-ini gia kanitha wa Efeso. Akiuga onei wendani uria ukinenehete, uria ithe witũ atwendete naguo, ati tutuo ciana cia Ngai na niguo tutuikite. Na hindi wararia uhoro wa wendani, aria mamutwarite githima-ini kia Patimo matiakuite mari hau. Aria mamurugite na nyungu gutiri kundu mathiete mari hau. Mwathani arogocwo. Tondu ucio andu a guku thi matitui ni undu onake matiamumenyire. Mwathani arogocwo. Andu a guku thi no mage kumenya na gutaukwo githire no. No mage kumenya na mage gutaukwo Wangari no. Bwana asifiwe sana. Andu a guku thi no mage kumenya na gutaukwo wewe. Arata aku no mage gutaukwo wewe. Bwana asifiwe sana. Na ndukende makumenye. Bwana asifiwe sana. Ndugathie kwika introduction uteritwo wike. Matia mumenyire. Matio ya Johana matiheaga na maguta. Matio ya Johana matigethirira githama-ini kia Patimo. Matio yi. No Ngai ni arekire macoke oho ringi. Nigetha mũrũ wa ithe witũ athie akahuruke na ũhoro. Akimera onei wendani uria ukinenehete, uria ithe witũ atwendete naguo. Kirindi gia guku thi ithuĩ gĩtiatumenyire na gĩtiataũkirwo nĩ ithuĩ. Ũguo ri ona Ngai uria twaragia ũhoro wake matimũĩ. Mwathani arogocwo. Na nĩ ũĩ ndaikarire. Maandĩko moigaga Daniel miaka 2.5 atakuite kuma igira kirindi uhoro na akimarathima. No ni ndiragikua. Amen. He rimwe atakwena tari uhoro ndiroiga ni maandiko turathoma ndikwenda tumeke practical tha ici. Bwana asifiwe sana. No ndaikari no Paulo akiugaga ngikorwo gukua gwakwa ni umithio ri na gutura Paulo andekeire kanitha wa Filipi ndere yao eto Yudu akumwenda na makamwenda. Paulo akimera ndijokagia ngatho Makamuoe agwatanĩro yotura. na wendo ingie wa kũgwatanĩra. Na ngĩmauja
jagia ni uiru na ngarari angĩ meciragia nĩ mekũhinyĩrĩrio hĩndĩ macio mothe Jesũ nĩahutagia Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho akamũhoera ngwatanĩro ya ũtũũro na wendo ũingĩhe wa kũhotanĩra na nĩ ũhoro wa ma ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio na gũtũũra muoyo irũndũ ingĩkiuga Mwathani oroho gũtũũra wega-inĩ wa Mwathani Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho akamũhoera ngwatanĩro ya ũtũũro na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũmĩrĩra angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio na gũtũũra muoyo irũndũ ingĩkiuga Mwathani arogocwo gũtũũra wega-inĩ wa Mwathani Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngoro njega angĩmeciragia nĩ mekũhinyĩrĩrio hĩndĩ macio mothe Jesũ nĩahunjagia Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho akamũhoera ngwatanĩro ya ũtũũro na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro na kũrũĩrĩra ũhonokio wanyu nĩ ũmenywo nĩ andũ othe ũtuĩke ta tawa rũgamo rũtũrĩku rũtingĩcukĩka maũndũ-inĩ mothe Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho akamũhoera ngwatanĩro ya ũtũũro na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro na kũrũĩrĩra. Thank you. Harĩa ngwendaga ũnyite mũno nĩ hau angĩkorwo gũkua tareke tũine tũtarĩ na macini angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro Bwana asifiwe sana. Laini ya kerĩ thĩinĩ wa Johana wa mbere 3:1 atĩrĩ na ndĩra tũthome hamwe nĩgetha tũthiĩ na mbere. Tũiga ũũ endwa akwa ugai na hinya uga rĩngĩ uga rĩngĩ tero ũcio mũriganĩtie rĩu ũcio nĩ ũira na nĩ ũrĩ wonaga thĩinĩ wakwa uga nĩ ngũrũgama mbere ya kĩrĩndĩ gĩothe njuge Ngai nĩ Ngai na njuge Ngai wa Theophilus nĩ Ngai uga endwa akwa inyuĩ mũnyũrũragia inyuĩ mũhũthagia inyuĩ mũnjiraga no nguga Ngai nĩ Ngai no ngũhunjia thĩ ĩno yothe Mwathani arogocwo tondũ kuma ũmũthĩ uga na hinya tondũ kuma ũmũthĩ magongona mothe marutĩtwo nĩ mandua mwana wa Ngai nĩ ndoherwo mehia makwa nĩ ndamũrwo rĩngĩ nĩ ndekĩrĩrwo rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru
Uguo endwa akwa iganirai. Riu turi ciana cia Ngai na gutire kuramenyithanio uria tugaikara thutha. Nitui ati o riria we akonithanio tukahanana nake. Abararia guoko gwaku kuorio tukahanana nake. Nigukorwo tukamuona o uria atari. Na mundu o wothe uria mwirigireire uguo ni gwitheria etheragia. Uguo ni gwitheria etheragia o ta uria we atherete. Kiungano-ini giki atheru tuongana metha ni njare ya mugate wa muoyo. No niwe Mugai warigo ni ithueo ukuinuka Utina ndone ithima nyaete mugate Aiguka maitho Oria iarutwo makinya Emau mari rugendo-ini matiamumenyaga no maria mugate othe makimumenya. Muthenya ni uroka thi na iguru ithire aria mariraga magirio maithori aria mautagira uhoro wa muoyo ni makaunirio metha-ini ya Jesu. Niaete mugate ngaiguka maitho toria iarutwo maginya Emau mari rugendo-ini matiamumenyaga no maria mugate makimumenya. Agarurukia thena ria matithagia gutire ndi makaga rugendo-ini ndukamacuthiririe wihoke Jesu niwe wina muoyo tene na tene. Niaete mugate ngaiguka maitho toria iarutwo maginya Emau mari rugendo-ini matiamumenyaga no maria mugate othe makimumenya. Ni muthenya ni uroka thi na iguru ithire aria turiraga tugirio maithori aria mautagira uhoro wa muoyo ni makahunirio metha-ini ya Jesu. Ni niaete mugate ngaiguka maitho toria iarutwo makinya Emau mari rugendo-ini matiamumenyaga no maria mugate othe makimumenya. Ni muthenya ni uroka thi na iguru ithire aria mariraga magirio maithori aria mautagira uhoro wa muoyo ni makahunirio metha-ini ya Jesu. Ni niaete mugate ngaiguka maitho toria iarutwo maginya Emau mari rugendo-ini matiamumenyaga no maria mugate othe makimumenya. Ni agarurukio thena ria mutithagia gutire ndi makaga rugendo-ini ndukamathithirire wihoke Jesu niwe wina muoyo wa tene na tene. Ni niaete mugate ngaiguka maitho toria iarutwo maginya Emau mari rugendo-ini matiamumenyaga no maria mugate makimumenya. Ni muthenya ni uroka thi na iguru ithire aria mariraga magirio maithori aria mautagira uhoro wa muoyo ni makahunirio metha-ini ya Jesu. Ni niaete mugate Toria iarutwo makinya Emau Mari rugendo-ini matiamumenyaga no maria mugate othe makimumenya. hingura andu aku maitho no mamenyithie gitumi kia igongona riri. Kanitha uyu ni utengeretio ni thu no gatengerio ni maundu matiganite
ndugamite ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri ngĩhera mawĩhia na mawaganu makwa ngĩkwĩra ndũkarũithĩrie andũ aya waganu ũrĩa njaganĩte, ndũkae kũmarũithĩria wĩhia ũrĩa ndĩ naguo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, matoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndũkamarũithĩrie mawathe na mawonje makwa, tondũ we no woĩ ũgĩthura na ũkĩnyamũra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha we mũrĩithi mwega. We nĩwe Ngai ũrĩa ngũtungata, Ngai ũrĩa ndĩrirĩirie gũtungata, Ngai ũrĩa ngũtũra ndungatĩte. We nĩwe wamũrire mũgate ũkĩwambararia na igũrũ, ũkĩra arutwo aku kei mũrĩ ũyũ nĩ tondũ nĩguo mwĩrĩ wakwa, no kiuga ndũigaine kũnyua ndibei ya mĩthabibũ hĩndĩ ĩngĩ, nĩ tondũ ũrorete ũthamaki-inĩ wa ithe Ngai, na kũu gũtirĩ ndibei ya mĩthabibũ. Ũkĩmanengera ũkĩmera kai mũrĩe nĩ tondũ ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa wamũrĩtwo nĩ tondũ wanyu. Nengereria ndibei ĩyo. Oho ũgĩcoka ũkĩoya gĩkombe na igũrũ, ũgĩkĩamũra ũgĩgĩtheria ũgĩkĩamũra ũkiuga, nyuanĩrai ĩno nĩ tondũ nĩyo thakame yakwa ĩrĩa ĩgũitwo mũtharaba igũrũ nĩ tondũ wa mehia ma kĩrĩndĩ. Ĩrotuĩka ya kuohora kĩrĩndĩ gĩkĩ, no kĩra arutwo mekage ũguo mahinda marĩ mothe nĩgetha magakũririkanaga. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndibei ĩno tũkĩmĩamũkĩra nĩ ndamĩtheria na thakame ya gatũrũme, nĩ ndatheria gĩathĩ gĩkĩ na thakame ya gatũrũme. Arĩa mahingĩkĩte maitho reke mahingũke, arĩa marwarĩte reke mahone, arĩa indo ciao ciohetwo reke ciohoke, arĩa manyarirĩtwo reke manyamarũrwo, arĩa hinyaru mekĩre hinya. Kũgerera ũtungata-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ũkĩnengera na ndibei ũkiuga oyai mũnyue, nĩ tondũ ĩno nĩyo ĩgũitwo nĩ tondũ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ. Ũthamaki ũkĩerũhio, ũtungata ũkĩerũhio, igũrũ rĩkĩerũhio, kĩgongona kĩa Ngai gĩkĩerũhio, thakame ya ndirahũ gĩgĩthengio, thakame ya ng'ondu ĩgĩthengio, thakame ya ndegwa ĩgĩthengio, ĩgĩtigwo thakame yaku we mũrũ wa Ngai. Ndamũrĩra andũ aya mũgate ũyũ na ndibei ĩno Mwathani, nĩ kũmanengera ngũmanengera, marĩanĩre manyuanĩre, na tondũ mathaka nĩ ĩtigithũkanagia, tũtigithũkanie na mehia, tũtigithũkanie na oragani, tũtigithũkanie na andũ arĩa mahoyaga mĩhianano, tũtigithũkanie na arĩa macumĩkagĩra indo ciene, tũtigithũkanie na arĩa macumĩkagĩra kene na nyũmba ciene, tũtigithũkanie na mawaganu mothe ma ũmaraya na ũtharia, tũtigithũkanie na ũru wothe na roho wothe wa maheni, tũkĩamũkĩra bathaka ĩno Mwathani. Twatua gĩathĩ gĩkĩ bathaka ĩtarĩ ya kawaida, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Atungatĩri othe nĩ moke haha, wachungaji wote wakuje hapa. Mwathani arogocwo. Haleluya. Itoguo. Nyita wega irungu, ũguo renda njigĩrĩre yaitĩka ũkũrĩha kĩrĩa kĩgima. Botigane na rwĩmbo mũkũina mũno gĩ ũmũthĩ.
Ucio nĩ Debora ũrĩa wakwa nĩ arehwo na haha ndũ nĩ ndĩramunyitaga kira ithe ndĩrona nĩ mamu wao ũranemeria mwana eko mamu wa Debora na moke na Debora oh nĩwariganĩra nĩkĩ mũrũ ithe witũ pole eko Pastor Monica mwĩre oke na mwana ũcio mwana akĩrĩa wa gĩathĩ gĩkĩ onake tiga kũiga thĩre kĩoke mwĩre oke na oke na Debora. Bwana asifiwe sana. Hinya no tugi wa Ngai thayo wa Ngai niguo ndaria iguru ria ndungata ici ciaku magigutungata reke mahinguke maitho iguru ria mahinda maria turi magitongoria kirindi giaku reke mahinguke maitho iguru ria mahinda maria turi uthamaki-ini waku reke mautaukwo wega na maumenye ndaria kirathimo iguru ria iheo iria wikirite thiini wao ndario tugi wa Ngai iguru ria iheo iria wikirite thiini wa neme-ini ciao thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ugai amen. Nĩ tondu wa ũhotani na ũtorania wa Ngai thayo wa Ngai nĩ ũrĩ mumaga thutha hinya wa Ngai nĩ ũrĩ twaranaga hamwe na ithuĩ na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩ mũtongoragia kahaha mamu wa Debora tiga one nenjoy kunyita mwana ndaria kirathimo iguru ria ndungata ĩno yaku na iguru ria mũnabii waku tukiamukira giathi kia mwathani tarĩithi na tathĩnjĩri twamukira hamwe nake thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amen. Mwaria mucoke muge mwana haya amukirai umuthi giathi gikurio tofauti Ngai amukira kiria giatuga tunua-ini twa andu aku oguo mamukira mwiri na thakame ya Jesu Kristo ndathiriria ugi iguru riao ndukanareke magaruruke wira waku ndukanareke mathie ndundu ni tondu wa guthukia wira waku matongoragie maundu-ini mothe na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani itu tuhona tucokia ngatho amen. Oi. Yariyaga. Tutoe kania kule. Wewe munabii. Ah good. Haya, naradha miaka ni wagombe. Tamutungatĩri biũ. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda munyite gĩathĩ gĩkĩ. Mwaiga ikombe cianyu thĩ. Andũ matigũkĩra hau marĩ. Andũ acio matigwĩka atĩa ũthiĩ umanĩte thutha ũrĩa wakua mĩgate ũcio ũngĩ agakua ndibei mwambĩrĩrie raini ĩrĩa arĩa angĩ mathiĩ nja raini ĩno mũgayane mũikarĩte thĩ na mũtigokĩre nĩ mũigua andũ a Ngai ũmũthĩ tũrarĩa gĩathĩ gĩkĩ na tũngĩrũgama rĩ ndũngĩmenya Judasi akĩmu ndĩrenda kuona Judasi akĩmunya ũguo ũikare thĩ ona wanyitwo nĩ kĩrĩa ũkirĩrĩ mwathani erogocwo na ũndũ ũrĩa tũkũiguanĩra mũmenya nĩguo na igũrũ rĩeka atĩa tondũ ũrĩa mũkũiguanĩra gũkũ thĩ nĩguo ona igũrũ rĩeka atĩa gĩathĩ kĩa Bathaka kĩrĩagwo andũ maikarĩte thĩ makĩaragia atĩ wona tarĩ ũragũkunyanĩra ũrona tarĩ ũrendia gĩthirĩ na Wangarĩ
nĩ ũrĩa mũkuona twaikanĩria guoko na tondũ metha-inĩ no ngandũ makĩrĩa marũgamĩte. Ngwĩciria no tũthiĩte wega. He mũndũ tamũkĩrĩte mwĩrĩ na thakame, ndũkahenanie, tiga mũndũ ũrĩa ũtareyendera. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo na itũmi ciao na ndũngĩboci mũndũ, nĩ wega ku understand. He mũndũ tamũkĩrĩte? Kũu nja andũ othe nĩ mamũkĩrĩte? Ngai arokĩgocwo. Rũgamai na igũrũ. Twaingĩra kiugo-inĩ gĩaku na nĩ tũkwenda gĩtũtongorie. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku nĩ tũkwenda gũtongorio na kwarĩrĩrio nĩ kĩgongona. Wĩra ũyũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩwe twehokera na wĩ moko-inĩ maku. Nĩ twamũkĩra mwĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Jehova, na twamĩtua bathaka mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo nĩ twaingĩra ũngano-inĩ wa andũ arĩa mũre, nĩ twaingĩra hema-inĩ ya gĩtũngano, nĩ twaiguanĩra na kĩrĩndĩ gĩkĩ atĩ tũticoka mehia-inĩ kana waganu-inĩ, nĩ tũgũgũtungata mũrĩithi mwega. Nĩ twaiguanĩra na andũ aya tũtũnganĩte nao, Jehova mũthamaki wa thamaki, atĩ nĩ tũgũtũũra tũrutĩte ũira na tũkoiga Jesu nĩ mwathani. Nĩ twaiguanĩra na andũ aya tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Nĩ twaiguanĩra na kĩrĩndĩ gĩkĩ tũtikũhoya ngai ng'eni. Nĩ twaiguanĩra na andũ aku atĩ nĩ twatua matua mega na marũmu kũruta wĩra waku. Nĩ thengio Ngai. Nĩ twaingĩra thĩiniĩ wa ũthamaki-inĩ waku nĩguo tũrĩrũagĩrĩra, nĩguo tũrĩaragĩrĩria, nĩguo tũrĩtetagĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Atũmwo marĩa bathaka maraingĩrire thĩna-inĩ, no roho mũũru wa ũkoroku wa mbeca ũramatiga, ũrĩa ũrarĩ thĩinĩ wa Judasi. Roho wa kũnyarara na kũira na kũhũthia nĩ twaũraga thĩinĩ witũ. Nĩ twakararia uge wa kuma kusimu, nĩ twakararia mĩbango yothe ya ndaimono, twamũkĩra kiugo gĩaku nĩ tondũ nĩ gĩtheru. Twamũkĩra kiugo gĩaku nĩ tondũ nĩkĩo ithandũkũ rĩa maathani, nĩkĩo gĩgũtũtongoria, nĩ tondũ tũtongoretio nĩ andũ magatũikia irima, tũthikĩrĩirie andũ magatũhĩtithia njĩra, no rĩu nĩwe tweterera ũtũtongorie. Tũtikũria njĩra kũrĩ andũ arĩa mena mwĩrĩ na thakame, tũtikwenda kuonerwo nĩ Horebu, no twĩrirĩirie gũtongorio nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ambararia moko maku na igũrũ, uge Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ũguo nĩguo tũrĩmenyaga tũrĩ a ũhoro ũrĩa wa ma. Eheria nganja thĩinĩ witũ, magongona nĩmo marĩtũmaga tũmenye tũrĩ a ũhoro ũrĩa wa ma. Eheria wara thĩinĩ witũ, tondũ igongona ritũ nĩ rĩtĩkĩrĩku. Niĩ nĩ ndohorwo kuma mĩrimũ-inĩ, kuma mathĩna-inĩ, kuma cioho-inĩ ciothe cia ndaimono, tondũ igongona rĩa bathaka nĩ rĩetĩkĩrĩka. Twarĩanĩra na twanyuanĩra na wamũkĩra igongona ritũ rĩa ngwatanĩro njega ya ũthamaki wa igũrũ, rĩa gũcinĩra Jehova ũbumba. Nĩ thengio nĩ rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, nĩ thengio nĩ gũtũgitĩra, nĩ thengio nĩ gũtuora ruoro, nĩ thengio nĩ gũtuora ruoro Ngai.
mugate uyu twaria ndibei ĩno twanyua nĩ yatheria mĩĩrĩ ĩno itũ, nĩ yatheria mwĩrĩ ũyũ wakwa, nĩ yatheria meciria makwa, na ndagĩa na ngwatanĩro na igũrũ rĩerũ. Nĩ ngũtũũra ngathĩrĩirie mũthamaki wa thamaki, na kuma mũthenya wa ũmũthĩ ũguo nĩguo ndĩrĩmenyaga atĩ njiarĩirwo ũhoro-inĩ ũrĩa wa ma. Reke twĩninage nganja ngoro twĩ mbere yaku Ngai. Eheria nganja ciothe meciria-inĩ maitũ, ngoro-inĩ citũ, eheria nganja ciothe, eheria nganja ciothe. Harĩa tũngĩcukĩrwo, harĩa tũngĩonekera gakuo ke magigi, tũmaraika aku narua nĩgetha twĩtĩkĩrĩke, matwaũre gakuo gaka ke magigi, tondũ ithuĩ nĩ twoima kĩoho-inĩ na nĩ twacomorwo ta gĩcinga gĩcomoretwo mwaki-inĩ. Eheria nganja biũ thĩinĩ witũ, tondũ ũndũ ũyũ nĩguo rĩtũmaga menye atĩ Ngai ũrĩ hamwe naniĩ, na ũhoro ũrĩa wa ma nĩ ũrĩtwaranaga hamwe naniĩ, na ũhoro ũyũ wa ma nĩguo rĩninaga nganja ngoro yakwa ndĩ mbere yaku Ngai. Harĩa ngoro yakwa ĩngĩnjukĩra, Ngai wĩ mũnene gũkĩra ngoro ĩno yakwa. Mĩtherie no mĩamũre, mĩtherie no mĩamũre, ĩtige gũtitikania na kwĩrirĩria maũndũ ma thĩ, nĩ tondũ nĩ ndohorwo, nĩ tondũ nĩ ndaingĩra harĩa haku hatheru. Ũkĩgitĩra andũ aku, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkũngitĩra. Ũkĩhũra thĩ ĩno na mahũra ma Misiri, nĩ thengio nĩ tondũ niĩ ndikuonekana. Ũkĩhũra andũ aya na mĩrimũ ya Misiri, ũkĩhũra andũ a thĩ ĩno na mĩrimũ ya Misiri, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ndamũkĩra bathaka yaku. Ũguo ruo rũrĩa ũkũgerera thĩinĩ waruo, thĩna ũrĩa wothe ũtitikanĩtie nĩ tondũ wakwa, nĩ ndetĩkia nĩ ũkũndoranĩria. Thĩna ĩkĩhũrwo mahũra, ndahoya kũgerera igongona rĩrĩ, kũgerera ũhoro-inĩ ũrĩa wa ma, ũhotanĩre na ũhithe hamwe na ciana citũ, ciana citũ iria ciohetwo, athuri aitũ arĩa mohetwo, atumia aitũ arĩa mohetwo, ona ithuĩ arĩa tuohetwo, nĩ tuohoka, nĩ tuohorwo. Twambararia moko maitũ na igũrũ twaiga wĩ mũtheru Ngai, twaiga wĩ mũtheru Ngai. Nĩ tũgũtũũra twĩhokete rĩathani rĩaku, atĩ twĩhokage rĩtwa rĩa mũrũguo Jesũ Kristo, na tũtũũre twendanaga o ta ũrĩa atwathire, na tũtũũre twendanaga o ta ũrĩa atwathire. Naguo Roho waku mũtheru ũtũrĩithie na ũtũrute na ũtũtongorie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bũrũri ũrĩa wothe ngumagara thiĩ, igongona rĩakwa nĩ rĩtĩkĩrĩku. Ndirabatara gũtongorio nĩ mũndũ, ndirabatara kũnyitwo guoko nĩ mũndũ, ndirabatara ithandũkũ rĩa Ngai, ndirabatara kiugo kĩa Ngai, ndirabatara ũtorania wa Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai, nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, tondũ thĩ ĩno yothe yaraga riũa na ĩkoira mbura nĩ yaku.
kurio kunduma ni nguthie gugwathikira kurio kunjihokera ni nguthie gukuhunjia na ndukanareke ndiganirwo ni igongona ria muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thutha ũyũ nĩguo arutwo meharĩirie kũnyarirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Pilato, nĩguo mateng'eririo nĩ mũthamaki wetagwo Nero, nĩguo mateng'eririo nĩ mũthamaki wetagwo Herode, nĩguo mateng'eragio nĩ Kaisari Augusto, no nĩ wamahotanĩire nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ wamarũĩrĩire nĩ tondũ wĩ Ngai, tondũ wa igongona rĩa kĩririkano rĩrĩa marutire nyũmba igũrũ Jerusalemu. Roho wa Ngai agĩũka igũrũ rĩao, makĩaga gwĩtigĩra Kaisari Augusto hĩndĩ ĩngĩ, makĩaga gwĩtigĩra Herode hĩndĩ ĩngĩ, makĩaga gwĩtigĩra mũthamaki Nero hĩndĩ ĩngĩ, makĩaga gwĩtigĩra Pontio Pilato hĩndĩ ĩngĩ, makiumĩra maiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, tondũ igongona nĩ rĩetĩkĩrĩkire. Amũkĩrai hinya wa Roho Mũtheru, mũkiumagara matũũra-inĩ mothe, mwĩ mĩciĩ-inĩ yanyu, mwĩ mawĩra-inĩ manyu, mũgĩthiĩ mabũrũri ma na nja na matũũra marĩa matũrigicĩirie. Amũkĩrai Roho Mũtheru wa Ngai na mũthirwo nĩ guoya wĩra-inĩ wa Ngai, mũgĩe na ũhotani wĩra-inĩ wa Ngai, mũgĩe na hinya wĩra-inĩ wa Ngai, na mũmĩrĩrie ngoro wĩra-inĩ wa Ngai. Ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ, ririkana igongona rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩre Ngai, ririkana ndarĩ ho, mwaki ũgĩakio mũthenya barigici, ndogo ĩkĩambata wega ĩrorete gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Igongona rĩgĩtĩkĩrĩka na rĩgĩkonfamwo, na tũkĩrĩanĩra gĩathĩ kĩa Bathaka. Ngai, ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo, ndĩ thĩinĩ wayo. Ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ, Jehova Ngai arokũririkana. Ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ, Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ thũ, kũgerera igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai ũyũ ũrokũhotanĩra kũrĩ thũ ciaku. Ngai arorũa na thũ ciaku, Ngai arorũa na thũ cia kĩgongona, Ngai arorũa na thũ citũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Ngai arohotanĩra mĩtũrĩre yanyu. Ciana cianyu iria ciohetwo nĩ ndaimono, nĩ ndaciohora na ndacingĩria kiugo-inĩ. Athuri anyu arĩa mohetwo nĩ ndamohora na ndamaingĩria kiugo-inĩ. Airĩtu anyu arĩa mohetwo nĩ ndamohora na ndamaingĩria kiugo-inĩ. Rũri rwa thakame rũgĩkĩrwo. Ciana citũ itigũtigwo na thutha. Athuri aitũ matigũtigwo na thutha. Anake na airĩtu na atumia aitũ matigũtigwo na thutha. Ũhonokanio kĩoneka wa Isiraeli. Akalidai makĩũnũhwo, Ahumenayo makĩũnũhwo, akararia watho makĩũnũhwo, ahoi mĩhianano makĩũnũhwo. Ngai tũtharĩre rũciaro rwitũ. Ambararia moko maku na igũrũ uge, Ngai tũtharĩre ciana citũ, Ngai tũtharĩre mĩciĩ itũ, Ngai tũtharĩre athuri aitũ na atumia aitũ. Ngai tũririkane, Ngai tũririkane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũkire ki o ndagĩka ĩmwe. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ rĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ, ndagitĩrithia kĩgongona gĩkĩ Ngai, ndagitĩrithia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi
aria tuli nao thiini wa bururi wa Kenya ona aria tuli nao online members aria mari mabururi ma nanja mabururi matiganite arata aku othe mwathani aria marugamaga na kigongona giki utuku na muthenya tondu urorete kurekereria itu ria uru mwathani ndukareke manyitukio nirio ndukareke manyitukio nirio ndukareke itu ria mirimu iria kuhura thi andu aya mahurwo nio ndakanja ikuo cia andu aya ndakanja ikuo citu Jehova reke tugitirwo ni kigongona tutikae kuhurio ni hungu riera-ini ni ndarega Ngai ni ndarega mwathani gikuo kiria tungiathiririo twagicokia kusimu uri uria tungiathiririo twaucokia kusimu ona aria maratwathiriria tutigucokia gikuo kurio toni ubatairio ni ngoro ici mareithio matungata no mamenyerere toni utwitikiretie kuhoera thu citu twambararia moko maitu na iguru twiga wi mutheru Ngai twiga wi mutheru Ngai wi mutheru mwathani gutire mundu ona umwe ngwitikira guthika wa Theophilus gutire mundu ona umwe gukoma thibitari gutire mundu ona umwe gukua ni murimo wa cancer gutire mundu ona umwe gukua ni murimo wa diabetes ni thengio ni gutuhe kiambiriria kieru twigireria mirimo ya mithemba yothe twigireria ndwari cia mithemba yothe ndokirira mahinya na mothamaki ma nduma kuria mirimu ino irathugundirwo twamicokia kusimu kuri eneyo thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ndoigiriria roho wa mathina ndoigiriria roho wa mathina aya matigutwika hoi aya ni kuheana mekuheana rugama na kirindi giki no confirm igongona riri ni tondu wa gutuga andu aku Ngai matuge no mareithie mwathani aria tunyitanire nao mari mabururi ma nanja ona mari bururi-ini wa Kenya arata aku Ngai ndukariganirwo nio ririkana arata aku Ngai ririkana murata wa Ngai ririkana Theophilus Church ririkana Theophilus Media Limited aria maragariurana nacio na aria mari na uiru nao nitumarekeire nitwamarekera ndarekera mundu wothe uri na uru nani ndarekera mundu wothe wi uru na wira uyu waku nigetha uhote kurwa mbara nitwamarekera twambararia thu citu na kuri we maandiko moigite tuhoyagire thu citu na ithuĩ twina wira muingi wa kuruta tutigutuma thu na andu tutiguthondeka thu na andu nigetha tuhote guthie mathibitari kuhoera aria arwaru Ngai kigongona kia matu-ini tutire nothu na aria mari uthu na ithuĩ tutire nothu na aria maragariurana na ithuĩ nitwamarekera na tondu watuohera mehia ona ithuĩ nitwamohera nituohera thu citu nituohera thu citu uga nituohera thu citu ona aria maratumite kanitha ukanjirwo marua nitwamohera nitwamohera mwathani nitwamohera nitwarekia ruo ruru nitwarekia Ngai maithori maya turirite nitwarekia nitwegiria maithori maya nitwarekia ruo ruru Ngai nitwarurekia mwathani twigo mohere Ngai matiui uria mareka twambararia moko maitu na iguru twakwira wohere thu cia kigongona giki ohera aria mari na hinya ohera aria mari igweta thu cia kigongona nitwamohera ithuĩ tutire na thirĩ nao ugai nitwamohera thiini wa ritwa ria Jesu nitwamohera na tutikumarathira uru githi Ngai ndubataritio ni ngoro ici ireka uru reke wega waku makinyirire ta uria wakinyiriire Paulo mahunjie ngoga ya kiugo giaku nitwamohera Ngai nitwamarekia mwathani maguru maria matengerete na matengeraga nigetha matengeranie na kigongona giki maria uru iguru ritu maria uru iguru riakio nitwamohera na twamohera kuma uriku-ini wa ngoro citu tutikari uhoro wa mbara iyo ringi no Ngai kigongona kia matu-ini nituohera andu othe aria makoretwo me thiini wa undu-ini uyu mohere
nĩ tondũ wĩ Ngai. Ugai mohere. Ĩra Ngai amohere. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai amohere. Ona we omohere. Eheria ruo ngoro-inĩ. Eheria thĩna wa meciria. Eheria gũtangĩka wĩra ũyũ ti witũ. Nĩ wa Ngai ũrĩa twendete. Ngai nĩ tuohera thũ citũ. Nĩ tuohera thũ cia wĩra ũyũ. Nĩ ndamohera ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri ona itagĩrĩire maitho-inĩ maku Ngai ũrĩa wĩhokeire wĩra ihinda rĩrĩ nĩ twamohera. Thank you Lord. Nĩ tuohera thũ citũ. Ona thũ cia mĩciĩ itũ nĩ twaciohera. Thũ cia mawĩra maitũ nĩ twaciohera. Nĩ tuohera arĩa magariũranaga na mĩciĩ itũ nĩ twamohera Ngai. Tũrũĩrĩre. Thank you Lord. Nĩ tuohera thũ citũ. Nĩ thengio Ngai. Nĩ twamohera Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wĩ mwĩhokeku. Nĩ thengio nĩ kũigua ihoya ritũ. Gũtirĩ kĩgongona gĩtigaga mũndũ ũkombo-inĩ. Na tondũ nĩ igongona twaruta, igongona rĩrĩ rĩtigatige mũndũ ona ũkombo-inĩ. Rĩtigatige mũndũ ona ũkombo-inĩ. Igongona rĩrĩ rĩgĩe na wohanĩri thĩinĩ wa mĩciĩ, thĩinĩ wa mawĩra-inĩ maitũ, thĩinĩ wa igongona-inĩ. Rĩtigatige mũndũ ona ũkombo-inĩ. Gũtirĩ mũndũ ona ithuĩ twatiga ũkombo-inĩ ona thũ citũ. Na tũroiga ũguo kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ. Nĩgetha igongona rĩtĩkĩrĩke nĩ tũreketie arĩa magariũranaga na ithuĩ na tũkoiga Ngai ũmohere. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Theophilus TV, Murata wa Ngai. O gatano ka mbere ka o mweri turekere nĩ twahera mũno, twahera mawaganu mau, twahera mahĩtia macio nĩ tondũ wa tha. Tũigereria mĩrimũ rita rĩa mũgwanja. Ithuĩ Theophilus Church tukoragwo na kahinda ga kũhoya, gũthathaiya ona kũmũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko make manene thĩinĩ wa ũtũũro witũ. Ndaria thakame ya Jesũ Kristo nĩ therie ndagĩka-inĩ ici kĩrĩa ndanahutia na moko makwa gĩtagĩrĩire. Thakame therie moko makwa, kĩrĩa kĩanaingĩra na mwĩrĩ wakwa gĩtagĩrĩire. Thakame therie mwĩrĩ wakwa. Na nĩkĩo rĩu tũrakũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ gatano ga tarĩki 4 mweri wa 10 thĩinĩ wa mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers. Watwĩhokera ũtungata, watwĩhokera hinya mwerũ, ndamegaithĩria kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩgetha magũtungate. Arĩa marumĩtwo nĩ ndathatia irumi ciao, nĩ ndathatia irumi ciao. Arĩa mohetwo nĩ ndamohora. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩgakorwo nĩ rĩa anointing service rĩgatabanĩrio kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na arĩ nĩguo Mother Church. Ndakũgaĩra andũ aku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We Ngai ũtũũraga muoyo,
nĩ ndagaya kĩrĩa ndĩ nakĩo, nĩ ndagaya ũthĩnjĩri, nĩ ndatheremia meciria ma andũ aya, reke mathereme, reke mathiĩ na mbere, matikanae gwĩtigĩra. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni kũrĩa ũrĩtio na gĩtĩo, ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya. Nĩngwenda gũtungatwo nĩwe, nĩngwenda gũtungatwo nĩwe, ndahoya tũkĩhoya Gũgũca mũno, ndagũtũgĩria nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ mũthenya witũ wa kumbũra marĩa twekire kĩgongona-inĩ matarĩ mega, matũmĩte ngoro yaku ĩrakare irĩ ngoro. Ngai tũrekere kĩgongona kĩama, tũrekere gatũrũme karĩ riri, tũrekere mũthamaki ũrĩ tha, tũhoya tha ciaku. Riri wa Ngai nĩguo ndathĩrĩria igũrũ rĩanyu. Ndamũtigithũkania na ikuũ cia mĩthemba yothe, ndamũtigithũkania na mĩrimũ ya mĩthemba yothe, ndamũtigithũkania na wonja wa mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tukĩmũgoca watheru. Ndakũhota Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Oroho makĩria tũkĩrĩithio na kiugo nĩ ndungata ya Ngai. Watiga ngoro yake ĩbacanĩte, ndũgathake na mũndũ. Ngai arutĩte wĩra mũnene kũmũrehe kanitha, nawe ũgaikara hau wĩ mũcori Pastor Irũngũ, wĩra waku nĩ gũcorera, ũkamenya ũrĩa nĩ ngũmũruta nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩkĩo ũrona ciana cia andũ ikinyĩrĩirwo nĩ ũgũrũki, ireka maũndũ tondũ waingatire ciana nyũmba-inĩ ya Ngai, ciaku nĩcio cikũgĩa thayũ. Ririkana nĩ tarĩki 4 mweri wa 10 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maroroi Center, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka. Amen.